Niĩ njĩtagwo Jane Ndiko wa Kĩnuthia, na ndĩ mũciari wa ciana ithatũ iria ciakwa njiarĩte na ingĩ nyingĩ mũno. Gũkũ gwĩtagwo Loving Hand Safe House. Loving Hand ya ciana iria rĩu cilivaga na challenges kana ciĩ positive. Safe House mwana wothe ũrarĩra kana wĩ ruo-inĩ rũnene ũngĩteithĩka, either na mũciari kana ndarĩ na mũciari. Nĩ ndambĩrĩirie wĩra wa ciana gatene hĩndĩ ndarutaga wĩra handũ kamũkawa-inĩ, na ngĩambia gũkorwo nĩ twana tũnini mũno tũkĩhoya irio, na hau nĩho ndaingĩrire thĩ ya ciana na ngĩambĩrĩria kuona thĩna ũrĩa ciana igeragĩra, na ndathire wabici ya ciana ngiuga nĩ ndĩrenda kuona ciana iria ciĩna HIV and AIDS, nĩ ndĩrenda gũciteithia na hatirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda, na ihinda rĩtarĩ rĩnene ciana icio ciokĩte nyingĩ mũno iria ciarĩ mũciĩ na macũcũ mao cietereire gũkua. Na twambĩrĩirie na ciana 5 na tũgĩthiĩ na thutha wa mĩaka ĩrathiĩ gũthira 5 rĩu twĩna ciana makĩria ma 30. Ũngĩrora haha hena list ĩrĩa yandĩkĩtwo o ũrĩa mathiĩ kiriniki kũrorwo. Moka gũkũ tũmaheaga ndawa tũkamatwara thibitarĩ na magathimwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ mangĩkorwo menayo, tũgacoka rĩu tũkamahe wendo mũnene mũno na tũgacoka tũkamoimbũrĩra kũrĩa marwarĩte. Na ciana iria mũno ngoretwo ngĩreherwo gũkũ nĩ ciana cia development kana ciana cia kũnyitwo kĩa hinya, na itukanĩte tũmwana na tũirĩtu. Ciana nyingĩ ndacirora na ũrĩa ndacinyitire cigĩũka gũkũ, niĩ nĩ njũĩ nĩ mangĩkuĩte hatirĩ na nganja, no nĩ ndĩrera Mwathani nĩ thengiũ tondũ rĩu me muoyo and ready kũ face tomorrow mena gĩkeno kĩnene mũno. Gũkũ twĩkaga maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ kũhe ciana icio wendo. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũmahe irio, na ngiuga irio ndĩroiga good nutrition nĩ priority. Na wa gatatũ rĩu nĩ magĩcamanie na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa rũciũ nĩ gĩthomo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ make sure nĩ agereire thibitarĩ na akambĩrĩria gũteithĩka ona ihenya, na wa kerĩ nĩ atĩ riboti ĩyo nĩ hũre borithi nĩgetha borithi nao macarie mũndũ ũrĩa weka gĩko kĩu. Rĩu rũgano rwa mwana ũcio rũkũrĩkĩra haha. Haha nĩho rĩu tũkwambĩrĩria karũgendo karaihu mũno ga kũruta mwana ũyũ kuma ruo rũu enaruo. Nĩ ruo rwa mwĩrĩ na nĩ ruo psychological. Na counseling ĩrĩa ndĩmaheaga ĩthiaga kahora mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere nyambaga kũhe mwana ũcio nĩ assurance ya security yake. Mwana ũyũ rĩ egũikara kũ? No aikare na mũtumia ũyũ ũrarara kĩrabu? Mwana ũyũ rĩ no acoke gĩcagi kĩu kĩna andũ acio oru mũno? Na rĩu rĩ nĩ egũkorwo secure angĩkorwo mũndũ ũramũnyitire nĩ wa itũũra rĩu na nĩ mũnyite borithi na andũ ao me hau? Koguo rĩu tũtingĩneana mwana ũcio tũkamũiga gũkũ. Rĩu niĩ ndĩ Jane nĩ netiwakaga na mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩrĩa ndwaraga ciana icio. Nĩ netiwakaga na mũciĩ wĩtagwo Rafiki Mwema wĩkaga counseling twana tũnini, mahũthagĩra ĩtagwo play therapy ya twana tũnini. Nĩ ndĩmatwaragĩra twana tũu tũnini na matũgĩraga haha, and I really want to thank them. Nĩ ngũmacokeria ngatho mũno tondũ ndiĩ ndametĩra mwana makĩaga kũmũgĩra. Nĩ ndĩrutĩte gũteithia andũ arĩa mena mathĩna. Koguo andũ rĩrĩa mamenyire aingĩ nĩ mandehagĩra irio. Ta rĩu locally nĩ tũheagwo irio, no ti kuga nĩ njiganu, no twapilaga tondũ ciana icio 40 irĩa rũcinĩ ikarĩa thaa thita ikarĩa hwaĩ-inĩ, na tũgũthiĩ ũguo. Twana tũmwe nĩ tũnini mũno, nĩ twana twa mĩaka 5 mĩaka 6. Koguo it's a home, it's like a home ina all the requirements of a home. Mahitaji mothe marĩa makoragwo mũciĩ nĩ magĩkoragwo gũkũ. Koguo tũtiugaga atĩ tondũ aya nĩ maratũrehere, o mũndũ wothe ũngĩigua nĩ ekwenda kũhe mwana irio, thani ya irio no arehe. Mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũhe mwana gĩkombe kĩa iria no arehe. Mũndũ ũngĩigua niĩ nĩ hote kũhũragĩra ciana nguo na kũrehe thabuni. Maũndũ macio nĩ mega mũno, na in fact
nĩ megũtũteithia ona gũthiĩ na mbere, na nĩ wĩra mwega mũno, na being a Christian ndĩraigua ngĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire and very very fulfilling. In fact ona gũtuĩka rĩngĩ gũkũ nĩ njũkaga na ngainũka ngwĩte ngoro mũno, but at the end of the day ndaririkana nĩ ndũmire mwana theke, ndaririkana nĩ ngiririe mwana maithori, ngaigua ndakena mũno mũno mũno.